Ni maabitha thirikari aria mekinyirie taoni-ini ya PI barabara-ini nene ya Embu guthie Mwea na kuria mokite niguo kwaraniria na akui a mĩraa na mũgũka kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa mĩtino barabara-ini ĩno. Maabitha ya kuma honge-ini itiganĩte cia thirikari maugĩte atĩ mĩtino mĩingĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka ĩraumana kwaga kwa ũigĩrĩrĩku wa ahũthĩri a barabara, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩiga mĩoyo ya andũ hatĩka-inĩ. Tumepata mara nyingi malalamiko ya kwamba kuna ajali kadha wa kadha katika kwa hii barabara. Kama vile mnaona hii barabara iko busy, Embu Mwea highway hii barabara iko very busy. Na barabara ni yetu zote sisi. Watu wa mĩraa, watu matatu, watu wa bodaboda, wale wa kupita miguu, zote barabara ni ya nani? Barabara ni yetu yote. Baka tutumie hii barabara tukiwa tumefuata sheria ya barabarani. County Commissioner wa kaunti ya Kirinyaga Hussein aracaugĩte atĩ gũtirĩ hĩndĩ magwĩtĩkĩra watho ũkorwo ũkĩagararwo nĩ andũ arĩa maracũngĩrĩria mĩtino, akĩũria ahũthĩri a barabara kũgĩa na ũigĩrĩrĩki. Wakati anapiga hooting anataka nini? Anataka ondokewa. Sheria ya kuondokea barabara, unaondokea tu ambulance na unaondokea gari ya zimamoto. Si ndio? Hawa wanapiga maoni yao mingi madam. Hawa wanaleta hata confusion zaidi kwa wale wengine ambao wanatumia barabara. Tunamwambia hata wafanyabiashara ya mĩraa waambie madereva yao. Si ndio? Ohoro ongerwa kĩanĩharo kĩũria arĩa makoragwo makĩhũrĩra biacara ciao hakuhĩ na barabara mathenge, kuona atĩ mĩtino mĩingĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka hakuhĩ na mataũni maya nĩ ĩkoragwo ĩkĩhutia onjoria aya. We don't encourage ama tutakangi watu wafanyie kazi kwa kando ya barabara mpaka mahali tumeweka marker post. Hiyo the road reserve yote. Sababu hiyo ni ya watu wanatembea, ni ya services, sio ya kufanyia biashara. Na kama ungekuwa tu mpole, hiyo maneno yote haingefanyika. Afitha NTSA makiuga atĩ ahũthĩri a barabara mwena wa Mwea makoragwo maikĩro itiganĩte, kũrĩa maugĩte atĩ no magũthiĩ na mbere na birigicani cia kweheria ngari iria itarĩ na ũigĩrĩrĩki gũkorwo barabara-inĩ. Kwa hivyo tungependa kuomba watu waweze kuzingatia usalama barabarani na pia waweze kuheshimu hao wengine ambao pia wanatumia barabara, kwa sababu jinsi unavyoona wale ambao wanatumia barabara hapa ni wengi. Kwa hivyo tukiweza kuheshimiana na kuzingatiana, tutaweza kutumia hii barabara na iwe kwa manufaa kwa kila mtu ambaye yuko hapa. Kiumia kĩhetũku ngari ya mĩraa nĩ yacinirwo nĩ aikari a Kĩanjĩrũ thutha wa mũtino ũrĩa wacũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa mũtwarithia wa nduthi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma PI Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.